Muno. Bwana asifiwe, our provost, na togorio the akanitha, na areama tugene ire theine wa cathedral, mwatha ni agosho. Gaithia mudori ya muikarene tena kemwere, kenagathe we theine wa Kristo. Gaithia ogio mwere, doge tigire, gaima noeri ye mahamwe na idhwe. Do mwere gai manueri ya hamwe na idhwe. Gai hamwe na idhwe. Nego kenera gai mudhenya wa umothe, nego koroni atoigete. Na gato iga atwe moyo, Deputy President of the Republic of Kenya. Na rio the moka leine wa keikarogeke, kegogo na ine. Otiri odo mwega atako koro theine wa nyumba ya Ngai. Na hedere ya tokire ne genire dona ne tuwa igira. Nyumba ere ya tuwa igire ne tokorekia na gwe shiria. Provost ne togo thie na bere na nyumbeno ne koreka. Heria wa itaba ya isi. Hedere ya tuwa hujagi ya mwze nyori oge tuwa igire ne tokorekia nyumba ya Ngai. Ne nyumba nyigeshi ya kagwo. Na ni muikarete nyumba njega no gutire kindu kiega ta kwakira Ngai. Hede yo niguo gikeno giaku gikinyanagira niguo mihuko yaku etumagwo mahoro maria matumaga mbeca ciaku cioka wega waku na maundu maria wihokagira nginya famiri yaku magatuika kugacira. Na nikio inge muhoya ati tutigatekere tuikarage uguo tukionaga uguo guikaire ni gukwendeka kurike ni mukurikia ni mwetikanira uguo ona ni oho no ngukorwo ndiho na provost witu ni ngenagira Ngai tondu niendereirwo karinda-ini wa ACK tondu my mother ari wa ACK nginya gukua gwake akuire wa ACK. Riria ndona andu magiuka gucokia ngatho ni atuitaga hindi ciothe tugoka gucokia ngatho muthenya wake wakinya. So I feel very honored muthenya wa muthi ni gukorwo ngiona ati kanitha witu wa Kristo ni urathi na mbere. Na njuge kanitha na mwere wa Kristo ni mukwenda mundu aikare atakwenyenya na kurondo kwina ihuhukanio nyingi. Sirari ohoro wa kanitha ndirenda kumuririkania ati Ngai witu oigire the church of Jesus Christ the even gates of hell ona higo cia ngoma itikahota kanitha wa Ngai. Toikare twina oira wa Kristo na mutikanathiete oira wa Kristo ni undu wa mahaki kana maundu maria ihuhukanio ingiuka murugame mwihandite thiini wa Mwathani. Lere neihida, theine wa kanitha na theine wa furori, adome kweda mehade theine wa Kristo. Na motikane tekire kumaja ya kiwoke ya Ngai. Moikare na oma, na odhigu, na waragania, na alea tokoreto tokeruta wera ta kanitha. Mothikirerie, sianashi tomotikane kesiore, sianashi ya kwasi ya kai. No adirama lirira, na morajigwa. Please, motikare kereria si oriokuete begu anino. Na motikana reke si anasi toihuke. Moshi hoere na moshirore tuema kanitha to mahigurire. Kanitha wa ACK, nedemosho kerie gado, todo nejoe kanisa madukani, neraruta wera na nakea kwa ni maroretuo. Jokia gado ni odoogwa mwekete, mwehorera irohe. Na ni undu wa mahoya maria mutuhoeire nie na muthuri wakwa na family yakwa kuma ngoro yakwa gitina Ngai amweke wega na murathime. Thank you very much.